Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ gũgĩkorwo ũgĩcokereria hamwe na ithuĩ tabarĩra nĩ ya ũrigitani na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ MC Rosemary Karĩ, na tũgĩthiaga na mbere twĩna ndagĩtarĩ Karũri, na ndagĩtarĩ nĩ wa kũrĩa Lifespan Herbal Clinic, kũrĩa magĩkoragwo makĩrigita mĩrimũ ĩtiganĩte mũno, makĩria mũrimũ wa diabetes, nĩ kuga mũrimũ wa cukari, mũrimũ wa high blood pressure, nĩguo mũrimũ wa kũhaica gwa thakame, fibroids, prostate cancer, ulcers, asthma na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ. Koguo wega nĩ wĩkinyie kũrĩa mwena wa Kangarĩ Center, hau nĩ handũ hakĩũĩkaine ta kũrĩa gwĩtagwo Kĩamakara. Hau nĩ area ya Kĩamakara, gũikũrũka na njĩra ya Kĩgumo, arĩa makĩũĩ Kĩgumo, na nĩ mita 400 tu. Wakinya hau Kĩamakara nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩona building yũĩkaine ta gwa Kagũnda Director Building. Na nyingĩ ũngĩkĩona torora rĩ, no wega woe namba ĩno ya thimũ, namba hũthũ mũno makĩria, na nĩ namba ya ndagĩtarĩ we mwene ya 0712 716 110, na no ndĩrakĩhoka no ũramĩona ĩkĩhĩtũka hau gĩcicio-inĩ gĩa TV yaku. Na tũrathiĩ na mbere tũkĩmenyaga maũndũ maingĩ megiĩ ndagĩtarĩ Karũri. Koguo ndagĩtarĩ, nĩ twarĩrĩria ũhoro wa cukari, na nĩ ndĩrona andũ aingĩ nĩ magiĩkĩte mũno, no kona andũ nginya nĩ matigire kũrĩa irio ingĩ nĩ ũndũ wa kũgio nĩ mwĩrĩ na nĩ ũndũ wa cukari. Ona ndĩreciria atĩrĩrĩ, Yes. Njũke twambe tũikare thĩ gũkũ, menye ũrĩa ngwĩta andũ arĩa thondekete, By tondũ nĩ the way. aingĩ mũno. Ona he mũthuri ũmwe ũraugire njĩtane. He haha, nĩ mũthuri mũhunjĩra, ti mũthuri wa ũkiuga atĩ no atuĩke broker wa mũndũ. Akoragwo haha Wangigĩ. Oh, Wangigĩ nĩkuo nyumĩte. Nĩkuo umĩte? Hau Wangigĩ akĩrĩgĩrĩkagia andũ a Na ndikwenda Wangigĩ. kũmũgweta. No. Yes. Na nĩ mũndũ twĩyaine mũno, twamenyanire mũno, nĩ mũndũ mwĩthĩ. Kĩnduge nĩ mũndũ mwĩthĩ, nĩ mwanake na mũtumia wake arĩ oho. Na nĩ andũ nyendete mũno na nĩ andũ marutaga wĩra gũkũ Nairobi, ũcio nake na mawĩra make manene. Ngwenda kuga atĩ anjĩrire no nginya njĩke ũndũ mete andũ. Ĩĩ. Moke marute wĩra. Ĩĩ, anjĩrire no nginya wĩke ũndũ, no angige nĩamenya. Ndiageithĩke harĩa rĩ, nĩnjũĩ mĩtambo-inĩ. Mĩtambo-inĩ. Alright. Na eno. Karibu sana. Rĩu rĩ, harĩ ũngĩ nake wa kũndũ gwĩtagwo Mũrorongo, mwendia wa mbaũ, mwendia wa indo nyingĩ na maũndũ manene mangĩ ũguo, ti broker, aca, ti broker. Aranjĩra nĩ mũkĩnjĩra bana nĩ gũkwendwo andũ mamenyithio, tondũ nĩ makuire mũno. Ona tiga nĩ ta ithuĩ tũtonyanaga na andũ twakuona tũkiuga nĩ tuoka. Nĩ ma, nĩ Andũ ma. aingĩ nĩ ahenie mũno, Na na matirĩ tondũ we ndũrĩ na maramenya. maheni rĩ, kaĩ ũtangĩka ũndũ rĩu? Nĩ ngwĩciria ũrĩa ngwĩka nĩgetha ona nĩ tũkũmenya nĩ atĩa Na ngwĩka. ceceni ya Gĩkũyũ TV ndĩkĩrĩ Ĩ, wazi haha. na ndĩrĩ na maũndũ maingĩ. Karibuni sana. Asante sana. Rĩu ngwendaga kũgweta ũhoro wa mũrimũ wĩho, ndakwĩrire he mĩrimũ itagwetaga ĩ thoni. No ũcio ndũkĩrĩ thoni, fibroids wa nyũngũ ya mwana. Nĩ ũhoro wa ma. Na nĩ nderire andũ atĩ niĩ ndikĩhana mandagĩtarĩ a kawaida. Hapana. Aca, kwĩ mandagĩtarĩ matarĩ a kawaida mũno, na nĩ aumbũraga maũndũ maingĩ na mĩrimũ ĩngĩ ona ĩngĩ, reke ndĩna ndawa yake icio ndirĩ, ndiendaga ũhoro wa mũthemba ũcio. Ĩĩ, atĩ ndirĩ na hinya wa mwĩrĩ, ndirĩ macio ca macio ndoretwo nĩ airĩtu akwa ta inyuĩ, na ciana ciao, na nĩ ndĩreka thoni, tondũ rĩngĩ harĩa nyũmba rĩ, he mũthuri na mũtumia na ciana. Ciugo icio ũrathiĩ kũgweta harĩa, tiga kũgweta. Efeso 5:3, ũrathoni na waganu othe, itikanagwetwo thiritũ-inĩ yanyu, mũikarage ta andũ arĩa amũre. Ũguo ngwenda kuga atĩrĩ, ndawa ĩyo nĩ ndĩramĩgĩire na ndĩahotire kũgĩa na macini nene, macini ĩrarĩire mbeca nyingĩ, ndĩrathĩa mĩtĩ nayo na ngapack ũguo. Angĩkorwo nĩ ũhoro wa gũthiĩ gwĩka operation nĩ ũndũ wa fibroids cia nyũngũ ya mwana, mahiga macio, rĩu ndikwenda wĩkwo rĩngĩ, ũke. Warĩkia gũka ngũnengere na nguonie ũrĩa ũgũikara na ũrĩa nguo iria ũgwĩkĩra, tondũ megũitwo. Ĩĩ, nĩ megũitwo na mena thoni. Mena thoni, wathaka nĩ ũkwĩhitha, tondũ yatua gũita nĩ yaita, ndĩrĩ ũndũ ũngĩ ĩyo ndawa ĩninaga na matigakũra rĩngĩ. Ũguo nakorwo nĩ wĩkĩtwo operation magakũra, ũke na tiribu ĩyo ĩngĩ nĩ ngamĩigĩrĩra haha ũmĩone. Tũke nayo, mwĩroreri agĩkorwo akĩyonera. Yeah, mĩonere. Kamũira agĩkinyĩte kuo kana kamũira akĩ no me andũ nĩ meranaga ndĩna gathĩna. Ndĩna gathĩna. Ũkĩigua mũndũ wĩna gathĩna ta kau, mũtũme Lifespan Herbal Clinic. Span Herbal Clinic. Tũkota akorwo nĩ arthritis, ĩyo nĩ yakwa kuma tene. Hũthagĩra supplement na ngahũthĩra humble. Ũguo ndauga ndawa cia kĩmerera na ndawa cia mbũrũgũtũ cia kuma America, cia Leo Life. Nĩguo nĩguo ndagĩtarĩ, nona andũ nĩ magiagwo nĩ ũhoro ũyũ mũno, kaĩ ũrutaga kũ ndawa ici mĩaka 3 ũkarigitana ũkarigitana ũkarigwo. Nĩ Ngai tondũ ndwarithĩtie bikibiki mĩaka 30. Okay. Nĩ thiĩte na magũrũ mĩaka 30. Okay. Ngacoka ngoya bikibiki nduĩte 3 niĩ. Bikibiki nduĩte 100 igĩrĩ na 110 ĩmwe ĩrĩa ndĩratuire. Na ndagĩka ĩno ngĩhingũra clinic ndĩna o mũciĩ TVS. Agwitũ nĩ moĩ TVS ya nene ĩtarĩ na wĩra. Okay. Nona no ngũkire nayo kana na kama gũtũka no magĩre mũtu. Magĩkorwo magĩũka gũtwĩra. Rĩu rĩ kwendaga kuga atĩrĩrĩ, nĩ Ngai ũrutaga wĩra wake. Nĩguo. Na arutire wĩra wake nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia ũguo ngwenda kũgweta mũrimũ ũcio wa marũngo nĩ ũtige gũkũgia kana nĩ ũhihinyĩtwo mũno, nyambaga gũthambia hanini na ndawa ĩho kamũtutu keho ndathambia ngakũnengera ũgathambia ũgacoka ũkambĩrĩria kũnyua ndawa ngakũhe supplement na ndawa ngamba ngagũthima ngamenya kana wĩna cukari nĩgetha ndawa ĩrĩa tondũ ĩna ũkĩ ũguo nĩ mũndũ nĩ ekũrũgama akinyũkie wega na athiĩ wega na ũkĩ ndikĩgũraga ũyũ wa kĩrĩa wa ti ũyũ wa kawaida wa gwĩkĩrwo kĩrĩa mũrachis maũndũ maingĩ aca macio ndiũĩ kashifa icio ciothe nĩ ndĩciũĩ niĩ ũguo thiaga mũgũnda ngagĩra na nĩ wega mũno tondũ twatua gũtiriha ndoiga atĩ ironda cia nda nĩ ciakwa angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ wĩna mũrimũ wa higo na nĩ arathiĩ dialysis ũguo ndamina gũthiĩ gũthambio ũguo mũndũ ũcio rĩngĩ na rĩngĩ ndahota gũthiĩ bata mũnyinyi na rĩngĩ nĩ arakanio maĩ ndĩmũheaga ndawa akanyua maĩ agathiĩ bata mũnyinyi agathuguma mũno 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 agacoka kũrĩa akerwo higo nĩ ndiũku basi ngakĩmwĩra nĩ Ngai wariũkia niĩ tini ũguo ũcio wake rĩu niĩ rĩkĩnengere kau ngũkĩrĩaga ngĩrĩaga kwambĩra mwathani tũrĩkĩrĩrie rĩ hena mũndũ ũgwĩtwo Njeri kuma mwena wa Gĩthogoro araigia mĩtambo-inĩ na agakĩũria ndagĩtarĩ Karori hihi nĩ ũrigitaga mũrimũ wa gout no nyende tũmenye na nĩgetha ona ũtũririkanie hau ũragĩkorirwo ũgĩthiĩ tondũ nĩ tũĩ nĩma nĩ ũrigitaga na andũ magagĩkorwo makĩheana wega waku. Gĩthogoro nĩ na gũkũ Gĩthĩga Gĩthogoro rĩ nĩ ũgĩthiĩ na gũkũ Runda. Na gũkũ Runda. Yes yes. Right, nĩ ndigitaga mũrimũ ũcio wa gout wa nyama na njohi cia mbia kwanja nĩ kũnjaga athuri mũno rĩu ũcio rĩ ndĩna ndawa ũyũ ndĩrahũra kĩrĩa nao nĩyo ngarũranagia ngokanĩrĩria ngathondeka na ũhoro ũcio wa Kangarĩ wakinya Kangarĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ ũkũnyita he njĩra ya gũthiĩ Gĩthumo na Ithereno gũcoka na Mũrang'a nĩ handũ hakuhĩ tondũ wĩ hau nyũmba-inĩ ĩyo ya ngoroba ya Kagũnda nĩ ũkũigua ũkĩnegenwo na music ĩkĩhũrwo harĩa Kangarĩ ũguo nĩ Kangarĩ no nĩ nja ya Kangarĩ hanini mita 400 hakuhĩ na kanitha wa Anglican hau kĩanda kana Assembly tondũ hamwe hau cierĩ harĩa hetagwo Kĩamakara nĩ Kĩamakara hau na nyũmba ĩrĩa mũndũ angĩgĩthiĩ na no iki no kũrĩa gwa Kagũnda no hau ha Kagũnda ona ĩ njĩra-inĩ ya ngoroba 3 na nĩ njerũ nĩ ndĩrambĩrĩirie kũingĩra kuo rĩu andũ nĩ gũka maroka nĩ megũka mũno makĩria tondũ nĩ magĩkũrĩrĩria mũno na nĩ wega tondũ ndĩrona mahinda magĩkundera rĩ ndagĩtarĩ aranĩria na mwĩroreri ũmwĩre kaũndũ rĩu mwĩroreri no ngĩkwĩrire we ũke na makĩria mũno mũndũ wa cukari ndikwenda arengwo magũrũ kana akue kana ena ironda kana nĩ kuongerwo arongerwo maĩ kana ndarona we mũrehe tu Jesu nĩ ekũruta wĩra wake tondũ nĩ ũrutaga Mesia nĩwe wĩ muoyo. Alright, ũrĩa ũngĩ naguo mĩrimũ ĩyo ĩngĩ ndakũgwetera kana nĩ mũrimũ wa iria kana nĩ typhoid ya mĩmba na malaria na pneumonia ciarĩkia gũkũrĩra ciothe mũrimũ ũcio watuĩka ndũrĩ ndawa nĩ makansa nĩ nakũ wĩta mũrehe tu ĩ twĩna gatawa ekũnyua twambe tũrute mũrimũ ĩ ũgĩcoka kũinũka rĩ nĩ gũcoka ũtũhũrĩre thimũ nĩ wega mũno ndageithia mũrĩithi wa Gatengera mũno mũno ona Njeri nĩ ndamũgeithia wa kũrĩa gwĩtagwo twagwĩta Kĩgumo ndamũgeithia mũno nyina wa Karogo ndageithia nyina wa Karũria mũciĩ kũrĩa Thĩka tondũ ningĩ rĩngĩ ndigwĩtonya na kũu ũguo ndauma niĩ tũkonana gĩcigo gĩthomo ngwenda kuga atĩ Ngai amwĩke wega na amũrathime na Gĩkũyũ ĩrotũra. Amen. Na inyuĩ Amen. kwa maũndũ mega. Amen. Thank you muno ndagĩtarĩ Thank you Karuri. much. Ona ithuĩ nĩ tũkenaga twakuona, Nĩ. tũmenyaga nĩ tũkwehera haha tũkĩmenyaga kaũndũ kerũ, na ngakĩhoka mũndũ wothe hihi wagĩkorwo ũgĩtigwo na thutha, angĩkorwo nĩ kĩũria, angĩkorwo nĩ kaũndũ ũngĩenda gũgĩkorwo ũkĩmenya, oya namba ĩyo ũrona gĩcicio-inĩ gĩa TV yaku. Wega. Ngĩkũririkania nĩ ya 0712 716 110. Oya namba ĩno mwĩroreri, 0712 716 110 nĩyo namba ya ndagĩtarĩ Karuri. Ararĩria nake kana ũgĩcere mwena wa Kangari Center, harĩa nĩ gũikũrũka o hanini njĩra ya Kĩgumo, na wakinya handũ hetagwo Kĩamakara, no ũcarie building ĩtagwo kwa Kagunda Director Building, na kũu nĩ ũgũkorwo ũgĩteithio tondũ nĩ gũcemania na ndagĩtarĩ Karuri wa Lifespan Herbal Clinic. Tũcemanagia o mũthenya wa Sunday ciakĩrĩkia kwĩhanda thaa 2:30, ũgatweterera thaa ici andũ aitũ a mohoro magĩkorwo magĩtwarithia. Thutha ũcio DJ Afro Amigos aka Kĩmũnda agĩcokererie na thenema ya ũtukũ wa mũthĩ. Thank you so much. Njĩtagwo MC Rosemary Kari, KRM. Bye bye. Thank you.